Nĩ thikũ ya gatano ya igeranio cia gũtiriha mathomo ma sekondari iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mũthenya wa mbere wa kĩgeranio gĩkĩ arĩrio ciĩko cia arutwo ona arĩa mararũgamĩrĩra igeranio kũgeria gũkungia Wara ciambĩrĩirie kwanĩrĩrwo. Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo nĩ wa thimũ iria arutwo na arũgamĩrĩri igeranio ici marathiĩ nacio thukuru, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mekũe kwaya gũkorwo na njama yao kũiyĩra igeranio. We are more worried with cell phones, where in Kakuma, for example, we found cell phones almost equivalent to the number of students taking the exam. And that's why you hear me asking the police to interrupt occasionally and just go to the toilets and check. They should walk also into the center manager's office and check what is going on there. Kaunti-inĩ cia Mandera na Garissa mogarũrũku marĩa mararũgamĩrĩra igeranio nĩ mekĩtwo ceceni-inĩ igĩrĩ thutha wa ũmwe wao kũnyitĩkana akĩhũra mbica maratathi ma igeranio na gũtũmĩra mwarimũ mũnene wa thukuru ũcio, no ngĩaretĩkirie arutwo mambĩrĩrie igeranio ciao marĩ na thimũ. We want to caution that with those few malpractices that we have been able to detect, it is an indication that there could be one or two who are bent in attempting to cheat and attempting to divert the direction in which the region has been taking in terms of management of the national exams, especially KCSE. Akenya rĩu maroroterio kara makĩrĩkana mũkoroko wa aingĩ nĩguo tũmĩte maingĩrie ciana mũtego-inĩ ũyũ na kũmonia mĩeke ya gũkungia Wara na kũiyĩra igeranio thutha wa ndeto kumbũka arutwo aya marahenererio na makenderio maratathi maya ciringi 15,000 harĩ o kĩgeranio, mũtego ũrĩa woingĩrĩte nginyagia aciari a arutwo aya. Our society also should come and say, let the devil be ashamed. That if you have several papers, you'll have spent 100,000, which you would have used to buy more cows or goats, so that you can be wealthier. Arĩa makũnyitĩkana makĩgeria gũkungia Wara ona kana gũteithĩrĩria arutwo igeranio-inĩ ici nĩ mahetwo mũkana wa gũkanjĩrwo igeranio ciao na matacũkirio makinya ma watho. Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga nĩ nginyagia bũrũri ũnyitane kũhũrana na ũici wa igeranio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.